Ni sawa. Ndagwa muno ndu rwa guthina mbere gwikarania na ithuĩ ndaiga time sawa to nikuga ni hindi thaa imwe itigari thaa igĩrĩ ana ti thaa igĩrĩ thaa ithatũ itigarĩte ndagĩka 25 athi na mbere kwĩrorera tabarĩra ino Inoro rũcinĩ na ngakena muno tondu na nginya mundu renja retagwo Mary Mwikari kuma Kabati ungi akaiga awe akimba kigoco onake no wona nĩ akwĩrĩra rwĩmbo rwa kĩrĩa ungi ndacoka ndonaiga ucio muini sawa ungi akanjĩra etagwo Magika Hidden bypass akanjĩra nĩakenio muno ni winire wa mundu gwitwo Wangari wa Kambera ona kama wakang'ethe ni ukirite kuina ngogoyo ni wona ngimwira time sawa nigetha akimenya nima tunaendelea na kipindi cha Inoro Rucini. Muthe turariria uhoro wa andu ethi na uthunduri ni innovation. Andu ingi ni marageria gucaria uria mangegeria kwiyethera mawira tondu meke ya mawira ni miagu muno na ndiramenya we muciari ringi no athomithirie mwana aikarite hau mucii na nduri uramenya egwika ate nigetha ehonagire uboco wake wa muthenya kana mutu wake wa muthenya. Riu thini wa studio dina munyaka ndina njamba imwe ithundurite application igutira application ni kiikaga na netemekaga nayo na ni ati andu ethi mangiota kuoya mweke tocio kana ona mahuthire mweke wake kuyonagira uboco wao. Njamba no itagwo Maina wi mwega ndi mwega ihoro waku ni mwega muno Maina uroneka wi njamba njithi ndi mundu munini ndukirite haria heragwo ha thirikari ati ndungiheo mbia cia andu ethi ndi nguhiriirie ni ukuhiriirie na kwanyu ni kukwanja gwitu ni Kinangofu no njarirwo Kinangofu andu etagwo engineer ngicoka ngithomera Murang'a ngicoka ngithimo university ngicoka riu masters ngigika kundu kungi kugo we uthomete nginya ugakinya level ya masters wathomeire ndu IT project management ngicoka ngika MBA na ndungi marauria atiriri IT thiku ici na mbia guthomera IT ina muno kiria yendaga ukorwo ndugakorwo urathi gwetha wira ikorwo we urenda kurehe solution kwi bururi hindio ni gwiki guteithia muno ugacaria ona no create problem ucoke methere solution kana ni identify kana ucaria kathina ucoke gethere kihonia ugethera handu hothe hena mathina ni hakoragwo na solution handu hothe hakona thina ni opportunity ya we mundu wa IT go create a solution tariu ungirora corruption mundu hothe gi complain corruption we ina opportunity yago kuthondekere kanyamu ga solution ga kunina corruption otore ithuĩ tuonire hena thina wa vehicle crime kana ngari kuiywo kana motorbike ungirora handu hothe thiku ici ri kiria kiiyagwo muno ni motorbike kana nduthi kana ngari cia matatu kana personal kana taxi nikio tuona thina ucio ri undu ungi ugakora kwina accidents nyingi muno handu hothe ukora andu ingi ni ukora andu maguthitwo ni mundu wa ringi ni aguthitwo na gutwarithagia nduthi kana mauma ngari ni makoro na accident tuona thina ucio riu ri nikio ithuĩ tandu tuonire turehe solution kuri andu acio tajira atiriri application yanyu itagwo kwanja itagwo in touch keep in touch Africa track niki mwikaga riu application itaru ingi mioya ri kana ona mundu munini angimioya niki ngimuteithia nakio eruta wira maita meri ngari ni tugwikagirira tracking system ngari ni kana motorbike ugacoka we uka download mobile application iyo iretwo in touch shika wina application iyo ri ni uriona kuria ngari kana motorbike yaku iri in real time kuria yatinda ithiete trips cigana irugamire ku okorwo wina ngari nyingi ciothe uri cionagira thimu-ini ugacoka handu hothe pakirwo ni urona na no umihorie ona thimu in case ni utuko mundu angiia thimu ngiyo tondu ndiramirumira na thimu yakwa ri mundu angidunya nginya thimu tondu mikora yako kuiya nginya thimu tukuheaga option ya thimu ithano o to uri bata ni ukorwo na password imwe o to uri ukoragwo na email yaku no uhingura na computer ithano bata ni ukorwo na the same password tondu he maundu mamwe makoragwo application ine maria no wike na thimu ingi kana computer ingi ririkana ringi ngari yaku ni urenda kumihoria tuku niguo mundu ndakarurumie kana ni urenda ngari yo ya overspeed ikuire that's why tukuheaga password no uhingura na thimu yothe na ni ngari ono we nungikorwo na motorbike kana ngari nyingi ciothe uri cionagira thimu-ini iyo taru thimu ngirurumia taru ngikohoretie ngari yakwa njendikire haria ri kana na tugene matatu ihoretio handu ri no njoke no ndimirurumie kana ndimihorie ndamenya ni yakio ni mundu one ya rurumio ni gukwira the moment mundu athia rurumia motorbike yo kana ngari ni gagutumira message ni arurumia no set setting iyo two agithia hutie tracking nyingi thiku ici ri ni cirutagwo ona ni gugoda ukwira ni cirutagwo once mundu athia ahutia tumeta interference notification mundu athia mehutia ri igaku notify ati he mundu uramehutia then tugakorwo ni tu protected kana tugakorwo ni tu advance technology iyo tondu tracking no ikoretwo ku miaka mingi over the years ona tugiciarwo ithuĩ twakorire tracking miaka mingi but tuka advance the same technology igakorwo ni rahota go protect vehicle crime pio
na motorbike kuiywo na road accidents. Tajira nduthi na gutu tuingiri ngugiriria atia kuiywo gatuthi ndikaramakia tondu ungithite ru haha ndi athire ngakora tututhi ta ngiri ĩmwe handu ukumenya atia gaku. One of the things that to specialize it nayo muno ri ni go protect gadget guku twika interfered nayo. Kagwekira go ngari. Kambuni nyingĩ ciĩkĩraga tracking igana thimũ teno nene piũ na ina cables manene. Iyo ndũngĩhota kũhita tiga ona motorbike ona ngari-inĩ ndũngĩhota kũhita tondũ nĩ kĩnyamũ kĩne. Tondũ kana radio kana thimũ rĩ nĩ ndĩgũkĩonania harĩa karĩ. Radio matestaga kĩ manyaga harĩa karĩ naki. Nĩkora thimũ yaku ũngĩhũra hakuhĩ na radio rĩ ithe radio ndĩrutaga thauti rĩu moka na radio ngari magetha haria marigwa yaruta thauti. Radio tarwo na pocket radio na transistor radio ugathiũrũrũka nayo ngari-inĩ ukaigua haria raruta network haria gekatirĩrĩ tarwo ngĩkorwo nĩ radio tũkũiguaga inoro rĩ harĩa kũigua radio gũteci ukamenya nĩho kari hau nĩho gekĩrĩtwo. Koguo one thing twĩkaga nĩ kweheria signals icio. Two tuka make sure product itũ rĩ kana ĩrĩa tũragwĩkĩrĩra rĩ nĩ very small such that ni karahota kuhithika ngari-inĩ na gatirĩ cables such that ona wathi gwĩkĩra motorbike-inĩ rĩ ni karahota kuhithika piũ. So kambuni nyingĩ mekĩra tracking nene gaitũ nĩ kanini na gatirĩ network na nĩ cross border. Cross border means ona ingĩthiĩ bũrũri ũngĩthiĩ Uganda kana TZ kana Nigeria kana ĩthiĩ na gũkũ Kabiti kũrĩa gũtarĩ network thirwo na ngari ciothe cia iyo cithiaga na kũu rĩngĩ Kabiti na Roko kũrĩa gũtarĩ Isiolo kũrĩa gũtarĩ network ona yathi handũ hatarĩ network no ũramĩona tondũ nĩ cross border system kana GPS ĩngĩthiĩ kũndũ gũtarĩ network nĩ ĩtonekaga. GPS na GPS. GPS nĩ kuga nĩ across global positioning system nĩ across Africa kana across the world. GPRS ti across Africa. RMI na gake. RMI na nĩ ya net ingĩgũtarĩina rĩrĩ kwa ũhũthũ nyingĩ cihũthagĩra system ya Safaricom. Network ya Safaricom nĩyo GPRS. Ingĩthiĩ yũrĩre handũ harĩa heke mũkuru ũguo ngari hitho rungu. Ya GPRS nĩ kũra na most tracking systems cikoragwo ci GPRS na nĩ nene. Itũ nĩ GPS global positioning system nayo nĩ ingĩthiĩ handũ hatarĩ network kana kĩmungu-inĩ no ĩkuoneka. It's a GPS. Nĩ oneru nĩkĩo ndĩrakena tarũ mwecirie atĩ mũgĩkicire ũndũ ta ũcio waimire ku mũrĩ andũ ethĩ tondũ andũ mũndũ mwĩthĩ areterera atĩ akandĩkwo wĩra mũgĩcirie ũndũ ta ũcio how did it come up? One thing tũkoretwo twakarire tũgĩka rĩ from a personal experience ya ngari ya mũndũ witũ gũkorwo ĩkĩiywo mzee witũ tũrĩ anini ĩkĩiywo na ĩkĩaga and then as twakũrire tũkĩmenya ĩyo nĩ problem nene ĩkoragwo kuo and that's why twathondekire solution ĩyo then ona twa roll out tũkoretwo kuo mĩaka ta ĩtatũ rĩu hakuhĩ na twa roll out rĩ tũgĩthiĩ kana twathiĩ thoko-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩanjĩrĩra na matatũ mũno tũgĩcoka tũgĩthiĩ kwĩ distributors kana gũkirĩta andũ angĩ arĩa marĩ kũndũ kũingĩ nĩ gũkorwo na motorbike na ndũngĩhota gũthiĩ handũ hothe so twamĩanjĩrĩe through a personal experience tũgĩcoka tũgĩthondeka rũ solution ĩyo nĩ kũrĩ ngari ĩrĩa yanyitĩkana ĩtwo through kana ona borithi tondũ na borithi nĩ marageria kũgacirithia tondũ ndio borithi magĩkĩra watho wa rĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo na CCTV kũndũ guothe nĩ marendekithia gũkorwo na CCTV kũndũ guothe public he ũndũ borithi marĩ mahũthĩra ona application tena yanyu kũnyita ngari ĩtwo kana crime kana gũsolve crime. 99% of ngari iria ciĩtwo cina system itũ nĩ recovered. 99%. Na kũrĩa 99% tondũ ũngĩrora he ngathĩti ingĩkuo ya Daily Nation nginya publish ĩte tracking system ĩrĩa ya recovery ngari within 2 hours na ngari ĩyo yaiyĩtwo fielder ĩgatwarwo Kahawa West nginya ĩkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ. Over and over ona tũngĩkuonia mbica iria twĩ nacio no guonia ngari mathiĩte na gũkũ Kiambu Road magathi makacomorania ngari yothe dashboard na gũkũ igũrũ makĩgeria gwetha tracking system na ndĩonekire mbica icio ndatũmĩirwo nĩ mwene na mwene nĩ ararora kĩbindi gĩkĩ ũmũthĩ ngari yake ndĩorire okĩrire rũcinĩ ĩkora ndĩrĩ ho nĩ ariganĩirwo kũmĩhoria nĩ ũkorwo na option ya kũhoria ngari ũtukũ na thimũ ona mũndũ arurumie ndĩkarurume no we athire agĩkoma tondũ nĩ taxi athire akoma rĩ ndamĩhoririe na thimũ koguo ogĩkĩra rũcinĩ ĩkora ngari ndĩrĩ ho so the first thing ekire rĩ athire thimũ-inĩ yake akĩmĩhoria so amĩhoria rĩ mathi marikava ngari nĩ mageretie gũkorwo mena ihinda rĩa kũgeria gwetha nĩguo ahũrire mbica icio agĩka atĩa akĩndũmĩra 99% of iria ciyĩtwo nĩ recovered. Na he kĩndũ ingĩũria inyuĩ nĩ mũrĩ registered tũtigakorwo tũrakũrehe acoke korwo ona we ũrĩa mũkora twĩ registered nĩ NTSA. CAK nĩ Communication Authority of Kenya. Very few companies me listed how to listed in Forbes Africa. Ndio ni 30 under 30 list Forbes Africa. Forbes recognize we are the only vehicle tracking company kana motorbike tracking company in Africa list on Forbes. So listed on Comesa nĩ tũhetwo nginya Comesa Innovation Award. Eheaga the most unique systems
in the COMESA 17 countries. Itagwo COMESA Award. Gitumi kimwe na ngureheri ni kuigua ati kambuni iria thate Forbes cia andũ arĩa mena mĩaka thate kamũtakinyĩtie koguo ũrĩa mũndũ mũnini nĩ ũtũgĩrĩte tũtũgagĩria nĩ gũ celebrate celebrateaga andũ aitũ arĩa mena maũgĩ ta maya tondũ ndona mũriko recognize na mabũrũri ma nanja na gũkĩra Kenya. Reke njuge mũndũ ũkĩruta wĩra mwega rĩ kĩndũ kĩega gĩtihithĩkaga korwo niĩ nĩ ndĩ under 30 partners acio ngĩ nĩ advanced hanini no niĩ ndĩ one of the co-founders. Andũ anini kĩrĩa mekaga nĩ atĩ matikoragwo mathondekete solution na makeyumĩria kũrehe solution thoko-inĩ. Na that's why urona nginya tugi provide opportunity ya andũ angĩ gũkorwo handũ aikare nyũmba rĩ kana handũ aikare ona gatuko kanini rĩ akorwo nĩ arahota kwĩyumĩria goka distribute solution itu koguo na kwena mieke ngĩ ona mũndũ taru ningĩenda nĩ tuge ndirĩ wĩra nĩ ndĩrarĩkirie thukuru na ndirĩ na ũndũ ingĩka rĩ ingĩgunĩka atĩa na nyamũ ta ici. Opportunity ĩno tũmĩheaga andũ maita merĩ mũndũ wĩna nduka na mũndũ kana mũndũ ũtarĩ wĩra. So okorwo ndũrĩ wĩra kana nĩ ũrĩ nduka na no wende ku expand ũgatuĩka distributor no no gũkoragwo na M-Pesa agent thigũtiko na M-Pesa agent wĩna gatuka no ũkona wĩige agent kana ũgakorwo ndũrĩ wĩra no wanjie agent. So what happens ũgoka ũka apply no applyaga online no gũtũhũrĩra thimũ ũka apply tũgaku approve bata nĩ ũkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 na nĩ ũkoragwo na KRA pin na ndibataraga capital tondũ watuĩka distributor kana agent kũu rĩ ũngĩrora tarĩ kũu mũndũ arĩ rĩ nĩ kũrĩ motorbikes nyingĩ mũno. Today we have over 6 million motorbikes Kenya. Only 13% of them ciratrackwo meaning 87% ciratrackwo koguo okorwo wĩikaraga kũndũ ta Nyĩrĩ kana Ruiru kũu kũiyũrĩte motorbike ukakorwo wewe agent wa kwenderia motorbikes acio tugacoka tugakuhe with a very big profit margin. No wendie kwĩ andũ a motorbike no wendie kwĩ andũ a PSV harĩa ũkoragwo kwĩna andũ a matatũ no wendie kwĩ andũ a transport companies ta marori. So across the board mũndũ wothe ũrabatara tracking system ugakorwo wĩ agent witũ kũu. Ngĩcokereria nĩ gũtwĩra ũhoro wa ũrĩa giragĩrĩria mũtino wa barabara tondũ wanjĩra ũyũ twamba twarĩrĩria ũhoro wa kũgirĩrĩria kũiywo nĩ ũcoka ũnjĩre atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ingĩkĩra ngari-inĩ yakwa rĩ kana ingĩkorwo nayo thimũ-inĩ rĩ ngũgirĩrĩria atĩa mũtino wa barabara kuoneka. Tũgĩcokereria no athikĩrĩria mwanake ũcio ũrĩa araria na maũndũ marĩa araria na nĩkĩo ndĩrakwĩra kwĩna andũ aingĩ mũno mekĩte maũndũ manene mũno gũkũ bũrũri-inĩ no kaingĩ gũtirĩ mũndũ ũmatambũraga. Nĩkĩo tũratambũra njamba ĩno ĩgĩtwo Jacob Maina na no kiuga ciarirwo kũrĩa engineer Kinangofu na no kiuga nĩ ũthundũri tũkĩrora ũhoro wa ũthundũri kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ magĩthundũraga na kũhũthĩra makĩria maũndũ na mĩeke ĩrĩa ĩho ya meciria na mawĩra. Tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya na kĩũria kana woni othe wĩnaguo wĩgiĩ tabarĩra tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no ũndũmĩre namba ya SMS nĩ 22488.